حي على الفلاح. Mĩeri ĩtatũ kuma thirikari ĩhinge nyũmba cia mahoya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa nyota wa kiugo kũrĩ etĩkia, no kuona mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo wamũira nyũmba ici hingũrwo ndĩrĩ ĩrakinyanĩrio, etĩkia matirĩ na wĩkio tiga kũgĩa na wetereri makĩria. Kanjũ ya atongoria a makanitha ĩrehetwo wĩra wa kwarĩra mũbango wa ũrĩa nyũmba cia mahoya ikũhingũrwo, ĩroria etĩkia kũgĩa na ũkirĩrĩria na kũiga bũrũri mahoya-inĩ, wamũira ĩtamanĩtie moimĩrĩra ma riboti yao ya mbere ĩgiĩ mendekithia maya kuri President Uhuru Kenyatta. Twanyita maundu macio wega gutigakorwo kwina nitugakorwo twigiteire na ugwati ucio wa gutuika ati murimu uyu ni ugutamba ni ugakorwo unyihanyihite. Kimenyei twambe twimenyerie kurumirira maundu maria turaheirwo mitaratara iyo. Kuringana na muikariri giti wa kanjũ ĩyo ariwe mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria, kanjũ ĩno ĩtanyĩte kũgĩa na mĩcemanio ĩngĩ 10 ya icigo kuringana na ũtongoria wa makanitha kwamũkĩra mawoni makĩria kuma kũrĩ etĩkia na atongoria a kanitha ngũrani. Nĩ turoria a Kenya othe ithuothe tumenye kĩrĩa gĩgũtũma tuhote kũhingũra makanitha maitũ nĩ gĩkĩ, atĩ nĩ tũkũrũmĩrĩra mũtaratara na mitaratara ĩrĩa turaheirwo ni Ministry ya Health, ugima wa mwĩrĩ, ona mitaratara ĩrĩa tukaheo ni kĩama gĩkĩ. Ngakĩmũria mũkorwo nĩ mũgũkirĩrĩria tondũ maũndũ marĩa turaheirwo nĩ turathoma na kamati ĩno kĩama gĩkĩ nĩ kĩrarora ũrĩa tũngĩhota gũkinyĩra guidelines icio turerirwo turute, na tũkwĩhoka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ tũkũhota gukorwo tukinyite handu ha kuheana iria citagwo draft kana interim ya guidelines icio. Kanjũ ĩno ĩroria mũingĩ gũtũma mawoni mao kũhĩtũkĩra email interfaith@interior.go.ke mbere ya tarĩki 2 mweri tũkĩte. Kanjũ ĩno yombirwo tarĩki 17 mweri ũyũ na ĩkoretwo ĩgĩtabania cikaro iria igucĩrĩirie makĩria ma atongoria 400 a ndini itiganĩte. Riboti ya mbere ya kanjũ ĩno ĩrĩa yatanĩtwo kũneanwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũkĩte ĩtanyĩte gũkorwo ĩrĩ bungo rwa kũheana mawe ma mendekithia marĩa mekĩrĩirwo harĩ kũhingũra mĩtaratara ya gũcokerea nyũmba-inĩ cia ihoero makĩhanĩka. Etĩkia nĩ marorio kũgĩa na wetereri wamũira maũndũ mothe makinyanĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.